Nĩ igongona rĩa kana rĩa kuhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao kuma Pioneer International University. Kũrĩa rĩtana rĩikĩtio, kũrĩa arutwo aya makĩũrio mahĩmbĩrie mawĩra marĩa mekuo hatarĩ gũthutũkania. Those who see opportunities, they take those opportunities and run with them and become leash. There are some of you who may be dozing. So if there are opportunities floating around, they may not be able to see those opportunities. Chancellor wa thukuru uyu Ndagĩtarĩ Peter Muga akihoya arutwo aya kuoya mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ma gwĩthondekera o ene, no matigeterere mawĩra ma wabici kana ma thirikari. Those who are rich work very hard. Yes, there could be some element of truth in that. And those who don't work hard become poor. There is also great truth in that. Vice Chancellor Professor GIDEON MAINA agĩtarĩria atĩ university ĩno ya Pioneer nĩ hotete kũgĩa na ngirimiti ya mawĩra ma maĩ-inĩ na bũrũri wa Korea na kambuni citiganĩte cia meri, na kũrĩa orĩtie arutwo matigetigĩre gwĩka kothi ya STCW ĩrĩa ĩkũmahotithia kũiyũkia mawĩra maya ma maĩ-inĩ. That thing is something we call technology. How is technology advancing? You see things like WhatsApp, Facebook, they are all creating one international persons. People are very interconnected. And therefore, the world that will be there 100 years from now, it will be a world that there will be no Uganda, there will be no Tanzania, there will be no America. It will be a singular world. Gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo akĩranĩra atĩ thirikari yake nĩ kuoya arutwo erĩ arĩa maigĩrĩirwo thũmbĩ ya mathomo ma ICT. Igongona rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ athomi marĩ gatũ, itanya rĩnene arĩ kũhe arutwo aya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwathi.